Minister wa migunda na waki wa manyumba Alice Wahome ni orotete ma CS aria makuruhanirio thirikari-ini kuma kuri ciama maingi uguo magithondeka thirikari ya urumwe wa bururi gwitikira ni maingirire thirikari-ini na kurutira thirikari wira mari na kioneki kimwe handu ha kurutaga thirikari mahitia o riri mari kiga kimwe kia thirikari ya William Ruto. Wako kwa broad-based government. Now, it is not possible for ODM now to say they are not in government. Iyo haieleweki. Bileti kuo, meku kana makile kuo. They are either in or out. Wahome nethete commissioner othe a county kwandikithia migunda yothe ya muingi iria igwatirwo ni andu kiumbe county-ini ciao niguo kugie na mubango wa kumicokia rungu rwa thirikari. Heane compilation na thirikari ni uraririkana ni yaniriire miaka 3 ina mithiru tukigia na program etagwo titling kana guthondeka title cia migunda ya muingi, meaning mathukuru, mathibitari, institutions citu ciothe iria cia muingi twenda program ya kurugamirira hathara tondu mathukuru ni maraugaga kana institutions cia thirikari ni iraugaga itire na mbeca, kwoguo ri ndina program ya kurutithia title tondu ti undu kire ati munene. Akiaria hindi ya kuhingura kirathi kiria giakitwo ni ruhonge rwa ukuria wa matura ma icagi-ini, minister wa migunda na waki wa manyumba bururi-ini Alice Wahome augite thirikari ndirahota gukinyaniria tabarira iria ibatie gwakirwo muingi kumana na migunda ya muingi kwigwatirwo, akiuga wona marikia mihango ya kwandikithia migunda yothe na register yayo ng'enda-ini, haha niho migunda ya muingi ikayukio na gucokio moko-ini ma thirikari. Mundu wothe woyaga kindu gia thirikari hatari na mutaratara uria wagiriire kana ukaheo proper allotment na makiria ungikorwo kiaigitwo gigatumika ni muingi, what we call reserved public utility plot or land. We umenye umuthi no ukorwo wikarite hau no rucio watho na muingi no magagukinyira ma. Cukuru uyu wa Thindegua Kiambu ugunekete na gwakirwo irathi no ugakorwo na uritu wa kwaramio ona kana kiharo gia ciana guthakira, undu uria utumite MCA wa itura riri Francis Koina kuhoya thirikari kuhurana na wigwatiri wa migunda ya muingi. Ndewe mwe turageria thaa ici kuhoya Ngai ati tuhote gukinyira migunda iyo kuhutukira ministry ya migunda na macira maturagwo igoti-ini ati mundu agathie ka injunction ati cira guturwo ciragwo no uma kihoto mugunda ni wa muingi. Gaka niko kahinda ga kuhoya kinya magoti maitu angikorwo plan cia mbere mugunda ukiganio mugunda waheanitwo wi wa muingi kana watigitwo ni undu wa gwaka kindu fulani migunda tugatuika kurekererio. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.